Gavana Kiarie Badilisha augite makiria ma ndaraca 20 nicireketie gwakwo kundu gutiganite kaunti-ini ya Nyandarua na uguo kuhuthia mihango ya ukui na kumiria irio kuma migunda-ini, kuria ningi eraniire ati thirikari yake ni gwaka ndaraca makiria na kugacirithia barabara matura-ini. Na ngirigaca ndingihota gukura tutari na bara, nikio thirikari ino nitwirutire muno gwaka ndaraca thiini wa Nyandarua. Riu turorete ndaraca hakuhi ta 20 ungithi kura Kinangofu ni twakite ndaraca itagwo Njogu-ini, hari ndaraca itagwo Washington, hari itagwo Mutarakwa, hari itagwo Rayeta, hari itagwo Gacuha, hari itagwo Ciondo Shope, ungiuka na haha Kaimbaga hari itagwo Rumathi. Mwena wa Olkalao ndaraca ya Thaba na Kanduma nĩ imwe cia ndaraca iria cigunĩte mũingĩ na njĩra nene thutha wa gwakwo kuona mbere ĩyo mũingĩ ũrathungũka kũraya nĩ kwaga ikĩrĩro na ũguo makahũthĩra mahinda maingĩ ona mbeca. Mahinda macio ona haha area ĩno hanagia na ũhoro wa gwĩteithia atumia gwĩteithĩria ho nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agire access ya gũthiĩ thibitarĩ na ihenya na akatuĩka wa gũteithĩkĩra haha na akaheo mwana, koguo nĩkĩo hetagwo Kanduma mahinda macio ma mbere. Koguo ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno area ĩno nĩ kũhingũka. Nĩ tabarĩra maugĩte nĩ cigarũrĩte ũthiũ wa matũra mau, kuona ona barabara citiganĩte nĩ cirĩkĩtie kũgacĩrithio. Mbere-inĩ tũrarĩ na mathĩna ona tũtirahotire kũhĩtũkia mũrigo mũnene ta ũyũ, tũrahota kũhĩtũkia iria citarĩ na wasiwasi, ona kwaura mbura nĩ ĩraura mbura nene na tũkahota kũhĩtũka na thayũ mũingĩ. Ona mataũni-inĩ ta Olkalao na Njabi-inĩ, tabarĩra cia kũgacĩrithia barabara nĩ ciamũrĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 400 kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa bengi nene ya thĩ. Tabarĩra ĩyo ĩgũkuruhania gwĩkĩra matawa ma ũgitĩri na gũthondeka mĩtaro ya maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.